Mwirori wa Kameme TV dinashara na nuthu muthenya wa kana tucemanagia nawe na ni Njuguna Wang'ang'a tukirora maria me thiini wa Ng'undu na wikaro witu umuthi tukienja rugendo mwena wa Naikuru thiini wa nyumba cia Kwetu Homes. Naikuru ni mucii kwiraga ndakwira cia Naikuru ukamenya ukanjitikia ino ni njake igakika tuko tukirora nyumba ino tumenye wega wayo haria urakurira. Uriyaga o cia nyina augaga no cia nyina ciecama na nikio tabarira ya Ng'undu na wikaro yumagarite imwe kwa imwe nginyagia kaunti namba 32 niyo Naikuru sub county ya Naikuru o haha utana kinya gicukiro kia ngari gia pipeline. Riri wa muci wa Naikuru otaburukite kuma hari migunda minoru nyoni muthemba wa flamingo iria-ini ria Naikuru na ukikaigua cirauga mugaro noguo icio ni cia maheni ndi muikari wa guku njitikia. Kiria giaturehe guku ti macio mothe indi ni igweta ria nyumba imwe irio kilomita nini kuma muci wa Naikuru waituka mukawa igweta wa STEM ugacemania na Kwetu Homes naya magatwira kihumo kia ritwa riri ni tao muci witu twauheire ritwa Kwetu Place ni kuga ni gwitu kana ni muci. O haraihu mafati ni maya mairo mwako-ini wa kiriu na ukamenya haha ni fiu makinya manini kuma arami ugatungwo ni ringiriro ria muci uyu uria wakitwa na blocks igiri. Nyumba ni mithemba iri 2 bedroom na 3 bedroom na umuthi marefe tukareka mwene amahure gagweta agacokia. Wakinya guku na wakinya muci Kwetu Place na nitwakite nyumba twarikia fiu tugukorwo na nyumba 38. Nyumba 8 ni cia bedroom 2 na nyumba 30 ni cia bedroom 3 na o nyumba yothe ri ni gukorwo na servant quarter kana nyumba ya muruti wa wira. Uguo ni takuga atiriri nyumba cia bedroom 2 ri cina servant quarter na nyumba 2 cia gukoma na nyumba icio 2 ri ni self contained tondu cina kioro na bafu na cina sitting room na yo sitting room yo ri ni nene na ina kitchen iria twitaga kitchen higure open kitchen American style. Mwakire ni wa open kitchen muthuri cokia riko ritu ni nene na nituthondekete hario kuiga riko kuma miakiena nginya 6. Nituthondekete hario kuiga fridge, nituthondekete haria ha guthambiria indo, sink itu ni maita meri ya guthambiria na ya gukamurira na alafu ugaicoko wakibanga tuindo twa kwega tuthondekete icio shelf. Riko ritu ri nitugwikira nyamu ya kungania miruki tondu riria mama araruga ri irio ciake ni cirutaga miruki nitugwikira kinyamu kirahuha ikoya miruki yo na miruki yo ri igathie thiini wa filter yo ya yurari ri wona ni yage gikori ukaruta ugathambia na ngikura ri cie kunduka-ini ugathie ukagura ugekira replacement. Nyumba igakorona kwa muruti wa wira gukoma kwina bafu na kioro giake muthuri titirithia. Wathi bedroom ri kwina wardrobe ithondeketwo ya kuiga nguo ciaku wega na hena handu ha kwihumbira na kwirora icio. Twina kioro kiageni na kioro kiu ri ni kiageni tondu bedroom ri ndungigitwara mugeni utakurara ni uguo ngikia na haja ni aguthi eteithie hau nake muruti wa wira ri nyumba yake eja tondu aruta wira thiini wa nyumba arikia ri akaumira murango wa riko agathi nyumba yake
kũhurũka nayo kahinga ũgaitirwo mũciĩ waku rũcinĩ rĩ ũkamũhingũrĩra aingĩra nyũmba yake rĩ nayo nĩ self contained tondũ ena shower na ena kĩoro na sink ya gwĩthamba ũthiũ na moko ũguo aingĩra akiuma agũka nyũmba yaku ta mũndũ uma gwake agĩũka wĩra wakĩruta wĩra kinya mathaa make ma kũhurũka makinya. Cioro na bafu nĩ biũ tondũ o gwa gũkoma na kĩoro na bafu na igũrũ rĩa hau hagekĩrwo kĩoro kĩngĩ kĩa mũgeni mũthuri mwaroni waku. Nyũmba ya bedroom ithatũ rĩ ina bedroom ithatũ ina master bedroom ni self contained tondũ ina bafu yayo na kĩoro nacio bedroom igĩrĩ rĩ irashare facility ĩrĩa ina kĩoro na bafu igashare ci hamwe ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ bedroom namba igĩrĩ na namba ithatũ mena mĩrango ya kũingĩra kũu nĩgetha mũndũ aingĩra arĩkia agacoka gwake agacoka bedroom yake na ũrĩa ũngĩ nake athiĩ kuo arĩkia agacoka bedroom yake ũguo 2 bedrooms are sharing bathroom facility na onayo ina servant quarter na servant quarter ĩyo rĩ onayo nĩ self contained. Maĩ namo awa gũkũ makĩhana atĩa tondũ nĩ tũkĩũĩ macio nĩmo muoyo. Twĩna borehole ĩrĩa twenjete nĩgetha tũkorwo twĩna maĩ marĩa marĩtũmĩkaga thĩinĩ wa nyũmba citũ. Irima rĩu rĩ nĩ rĩgũtũhe maĩ tondũ rĩna ũriku mũnene rĩthiĩte ta mita 183 na kũu thĩ. Namo maĩ mau moka rĩ tũrĩambaga kũmekĩra itangi rĩa thĩ rĩa lita 120. Mauma hau maĩ rĩ nyũmba kũrĩa igũrũ nĩ tũkũiga itangi o nyũmba itangi rĩa lita 1,500 na o kũu igũrũ rĩ nĩ tũgũcoka twĩkĩre solar heating system kana nyamũ ya kũhiũhia maĩ ya riũa na ĩgũkorwo ĩna itangi rĩa lita 200. Ũguo o nyũmba nĩ gũkorwo na maĩ mahehu na maĩ mahiũ marĩa mahiũhĩtio nĩ riũa. Kũngĩaga kwara riũa rĩ ĩna provision ya thitima atĩ ũrĩ nyũmba wone gũtirĩ maĩ mahiũ no wĩkĩre switch na thitima yanjĩrĩrie kũhiũhia maĩ mau na macoke maikũrũke gũkũ liko na bafu me mahiũ. Kuma hau ũgitĩri gũkũ hana atĩa tondũ mwene nyaga nĩ tũrathimĩre indo na no twende gũkorwo tũgĩcigitĩra. Nĩ twĩkĩrĩte what you call closed circuit TV. Nĩ twĩkĩrĩte kamera cia kũroraga nĩ atĩa kũrathiĩ andũ me toro kana me nyũmba. Twĩna gate ĩrĩa main gate ya kũingĩra compound na twĩna gate ĩngĩ ĩrĩa ya communal ĩrĩa tweta community gate. Rĩu wona waingĩra community gate ũgoka ũkaingĩra thĩinĩ wa compound ũkahingũrĩrwo. Waingĩra rĩ o nyũmba ĩna parking ĩmwe na parking ciothe nĩ njiganu o mũndũ gũkorwo na parking yake na akorwo na tũkorwo na parking ingĩ cia ageni iria itarĩigagwo ngari tiga nĩ cia ageni. Ngari ũngĩkorwo na ngari cikĩingĩhe rĩ hau communal gate waingĩra communal rĩ hena bara njariĩ ya mita 12 no ũtige ngari yaku hau na no ĩrare tondũ nĩ gũkĩrorwo nĩ kamera nĩ kũrorwo nĩ mũthigari ũrĩa watchman wa ũtukũ na tũrĩkoragwo na security ya ũtukũ na mũthenya. Mũthia kĩũria gĩa thogora mũthuri hau atĩa. Nyũmba ici rĩ njugire twĩna nyũmba maita merĩ twĩna nyũmba ya bedroom 2 na servant quarter. Ĩyo nĩyo tũrendia $5,500,000 nayo nyũmba ya kerĩ ĩrĩa ĩna bedroom 3 na servant quarter tũrendia $6,300,000. Nama ĩno wetigithĩria ndũkanorote Njũgũna wakwa nĩ mũrute.
Mwirori wa Kameme tuhumuke o hanini kuma muciĩ wa kwetu Homes no korwo kiona wega wa nyũmba ĩyo no korwo nginya ũkĩigua ona thogora na ningĩ haha nĩ handũ ũngĩhurũkĩra tuhumuke o hanini tũgĩcokereria mangĩ maingĩ thĩinĩ wa Ng'ũndũ na Wĩikaro.